Yani joragia terere nie tondu ne ndoraga wa Macharia. Kwi mundu gukinyaga Saturday ndathiaga nja, Friday ndathiaga nja, Sunday ne kanitha agacoka nyumba ndari athike nona hadi. Kwi mundu tocio ginya morini ndore wathie pati ndukono thamaki wa matuine mori ndore wathie pati mugithi dasi rege nyita kamera to igwa rigwa andwa ndore wathie pati handu aca ginya mugithi aca ginya ku no kanitha o kanitha peke yake mutumia ngatha kanitha na gucoka nyumba gucoka nyumba so far nie thiete jana maita magi gutuko higo cio tukiranite naki hihi spiritual no ukorwo hihi wi haria thi kungira itateketie ngai muno no ukorwo hihi ni umwitikitie but gukura kiroho ri no ngoro ndi iguru waku ri itagutu gutire mundu mwitikie ta murefi cokera uguo cokera gutire mundu mwitikia ta murefi good muthenda utwa mugi ndo mbese tikaigana ana try kuni show what kigwire by the way andu ari othe metikitie othe murefi angeigo haha na we uigwo haha murefi no akoro iguru alithikanaga uguo na no etikira netikira gutwara dasi mundu no ekire kiria ndera ara nyumba kumuregera gaskat karamunyita uguo kaiguo kenete maica makanyia nikithi nini muno cia gutura wirumetie ari mwe maito maria agithiria akira moro yake mwira ringia nyamondo ni manyotire nikiwe tago morini wa production muthenya wa Friday kure wa Facebook live na waona tena sana mna Inooro shesheni hakuwe nawe.